ikare nayo mwathani arogocwo mweri urahitukire turona gakiugo kia Ngai uria mundu uyu ugwetwo Jerusalem twikire twerirwe atiri ni mubisofu hindire twari kuria Karura mahoya ati mundu ucio ri arire akihona akinora akiriganirwo ni Ngai Akristiano Ngai aturutete kundu kunene Ngai atwikite maundu manene tukariganirwo kuria Ngai aturutete tukaiganira tukona ni hinya witu tukona ni kwirutaniria gwitu tukariganirwo ni kuria Ngai aturutete tukariganirwo ni marutwa na turia tukariganirwo ni kurira twana rira tukariganirwo ni gathabari karia tutwaranite na Ngai tukariganirwo ni Ngai turoaga kuriganirwo ni uria Ngai atwikite mwathani Ngai arogocwo hindi yo twi thiini wa kihitahitano rekei twitikire kuhuthira mitaratara iria yagereire tondu ni gukoragwo indira mwi thiini wa ihenya-ini ni gukoragwo na mitaratara iria wagereirwo ni kuhuthira Bwana asifiwe sana tau nyonaga andu aria matengeraga ihenya riho ritagwo 4 by 8 I think ihenya riu ri rienyeragwo ni andu na kamuti na no nginyagia uhuthire raini yaku mundu wa mbere raini iria huthirire ona wa muico no yarika atia aririkiria nayo tondu thiini wa ihenya ni gukoragwo na mitaratara mwathani Ngai arogocwo ona thiini wa thamaki-ini uyu wa Ngai no nginya tuikare thiini wa raini na hindi iria mundu aroga raini yene ni ku disqualifyagwo ni kurutwo arutagwo agatuika uyu ti muhitahitaniri tondu ni aga kuhuthira mitaratara iria yagereire mwathani Ngai arogocwo ona ithu andu a Ngai rekei twirute kugera mitaratara-ini ya mwathani guikara ta kiugo kia Ngai gwika uria Ngai arenda twike gwathikira maathani make na nigetha tutikae gwika atia guikio nja mwathani Ngai arogocwo na nguroraga ngona atiriri twiga atiriri mitaratara iria ihuthikaga thiini wa Ngai nigetha wigwatire the product kana kindu kiria urenda kwigwatira na ndarora ngona kindu ta mugate tutingioya mutu wa ngano tuke naguo haha tuge atiriri uyu ni mugate mwathani arogocwo mutu ucio tuwoyaga tukaukanda tukaugeria haria mitaratara iria yothe igeraga nginyagia turuge ki turuge mugate riu mugate watwika mugate tutiugaga uyu ni mutu tugaga uyu ni mugate tondu niki tondu ni wetikira mutu ucio kugera to process karia gothe wagireirwo kamubango karia wagireirwo ni kugera nginyagia witwo ki witwo mugate mwathani Ngai arogocwo na riu thiini wa Ngai no nginyagia twirekererie mwathani atutwarithie atukinyie na nigetha tugatwika kiria we endete tugatwika mwathani arogocwo ibuku ria Jeremia 18 maandiko ma Ngai maratwira atiriri ati Ngai akiariria Jeremia akimwira aikuruke kwi muthondeki wa nyungu kana kwi mumbi wa nyungu na hindi iria aikurukire kuu ri akorire muthondeki ucio wa nyungu ri ari na riumba ari na kuguru gwa gutukania riumba riu mwathani Ngai arogocwo na maandiko ma Ngai magatwira atiriri ati ithuĩ riumba nake Ngai niwe muthondeki nakio kiguru kiu gia gutukania ri ni maundu maya turacamania namo ni situations iria twi thiini wacio na riu nigetha tuthondeke kindu ta gikombe ri riumba riu no nginya ritukanio wega na rikamundwo wega tondu guo niguo Jeremia onire mumbi ucio wa nyungu kana mumbi ucio ona wa gikombe athondekaga kiarega kuma uria ekwendaga kiume agagibunjanga agagitua riumba ringi agathondeka hindi ingi mwathani Ngai arogocwo Ngai niwe mutumbi Ngai niwe tuthondekaga na niwe tutuaga kiria ithuĩ turi Bwana asifiwe sana we ndũngĩtua kiria Ngai
arenda ũtuĩke. Ngai we mwenyewe kũhũthĩra guoko gwake niwe ũtũtuaga kĩrĩa ekwenda tũtuĩke. Mwathani Ngai arogocwo. Na thĩinĩ wa gũtuo kĩrĩa Ngai endete tũgatuĩka no nginya tũgere thĩinĩ wa kũmũtaratara. Na nĩ kũrĩ tũmĩtaratara rĩngĩ Ngai atũgeragia thĩinĩ wa tuo nĩgetha atũgimarie. Mwathani Ngai arogocwo tondũ gũtirĩ mwana ũngĩtuo kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Na githĩ ti maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ mwana ndangĩgaya no hĩndĩ ĩrĩa agimara nĩguo agayaga ithe. Ona thuri aya megũkũ gũtirĩ mwana mangĩgaĩra mũgũnda mamũnengere class 2. Etagĩrĩra mwana ũcio agimare na akoneka mwana ũyũ nĩ responsible. Na mwana ũyũ rĩu no ahote gwĩtũria. Na mwana ũyũ ingĩmũnengera taitũ ĩno yake nĩ ndĩretĩkia atĩ ndekwendia mũgũnda. Hĩndĩ ĩyo wagimara nĩguo neagwo the final product. Koguo he hĩndĩ Ngai atũkinyagia handũ angĩkorwo we ndũrĩ ũratuĩka kĩrĩa Ngai endete gũtuĩka menya ndũrĩ ũragimara. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai witũ arotũgimaria na nĩgetha tũtuĩke na tũmenye kĩrĩa we abangĩte. Tondũ maandĩko ma Ngai maigaga atĩrĩrĩ atĩ ona tũtanaingĩra nda cia aciari aitũ we nĩ atũĩ na agatwamũra. Mwathani Ngai arogocwo. We wagĩte gũtuĩka kĩu tondũ Ngai nĩ arona hena gatithio wĩ nakĩo. Ngai nĩ arona hena handũ ũtakinyanĩire wega. Ngai nĩ arona nĩ ũrorĩra kamũtaratara karĩa arenda gũkũgeria. Mwathani Ngai arogocwo. Tũngĩrora kĩndũ ta rĩrue mũgithi reri ya mũgithi. Reri ĩngiuma mũgithi ũngiuma no kũgwe gĩka atĩa. Rekei tũgere kareri-inĩ karĩa Ngai arenda gũtũgeria. And that is the process. Nĩgetha tũkinye harĩa tondũ ithuĩ mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ tũgakinya mũciĩ wa matu-inĩ na tũkona Ngai ũthiũ guothiũ. No nginya tũgere kamũtaratara-inĩ karĩa Ngai arenda gũtũbanga tũgere. Mwathani Ngai arogocwo. Na thĩinĩ wa mũtaratara nĩ tũgĩcamanagia na maũndũ maingĩ na maũndũ matiganĩte. Na nĩ tũrĩ na assurance ya Ngai atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai agatũtiganĩria. Aratwĩra atĩ ona ũkĩgera karuo-inĩ ndĩkoragwo hamwe nawe. Na nĩguo tũthomeirwo thĩinĩ wa Isaia 43 maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũkagera maĩ-inĩ maĩ macio matigakũringania. Maandĩko ma Ngai matingiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagera. Ngai nĩ onete atĩrĩrĩ kwĩ mũthenya ũkagera maĩ-inĩ na ti maĩ maya tũrona physical. Nĩ kũrĩ na maĩ mangĩ spiritual waters tũgeraga thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ na mĩaki ĩngĩ tũgeraga thĩinĩ wayo. No Ngai nĩ onete atĩ mũndũ ũyũ nĩ ngamũgeria maĩ-inĩ na ndakahobanĩrio. Mũndũ ũyũ kwĩna mũthenya ũgoka tondũ thĩinĩ wa kamũtaratara no ngamũgeria mwaki-inĩ. Na maandĩko magatũacua atĩrĩrĩ wagera mwaki-inĩ ũcio ndũkahĩa. Ona nguo ciaku citigeka atĩa citikanunga ndogo. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo nĩ kabai twende Ngai na tũtĩe we Ngai ũcio. Ngai ũcio ratũnyita guoko agatũtwara nginyagia tũthondeke kĩrĩa we abatiĩ gũgatũtua tũgatuĩka. Mwathani arogocwo. Kwĩ mahinda mangĩ Ngai atũrekagĩrĩria na kareka tũgere werũ-inĩ ũgekora thĩinĩ wa werũ ũgekora wĩ wiki. Ndĩrenda kũmũririkania ndĩmwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa werũ gũtikoragwo na mũrata. Thĩinĩ wa werũ gũtikoragwo na andũ a family. Ngai arekagĩrĩria ũingĩre werũ thĩinĩ wĩ wiki na mũkorwo nake tu. Mwathani arogocwo. Tondũ thutha wa werũ kana thutha wa nduma nene nĩ gũkoragwo na kũgoca Ngai. Nĩ gũkoragwo na kũhotanĩrwo. Na ndũngĩkiuga wĩ mũhotanĩre hĩndĩ ĩrĩa mwĩna arata. Ndũngĩkiuga wĩ mũhotanĩre hĩndĩ ĩrĩa family ĩho. Ngai akũrekagĩrĩria ũkorwo wĩ wiki na nĩgetha arĩ oyo goci. Tondũ ũngĩkorwo werũ-inĩ ũcio mwĩna mũrata ũriugaga tiga nĩ arata yakwa nĩkĩo ndahotana. Tiga nĩ nyũmba itũ nĩkĩo ndahotana. Handũ hau Ngai ndangĩoya ũgoci. No hĩndĩ ĩrĩa mwĩ werũ-inĩ wĩna Ngai we wiki tu no ũrĩ oya moko maku na igũrũ uge tiga nĩwe Jehova ũrarĩ mwena wakwa. Mwathani Ngai arogocwo. Hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ eka atĩa nĩ oya ũgoci.
Bwana asifiwe sana. Na nikio riu andu a Ngai ni ngwenda kumuria thiini wa Mwathani mwirekererie na mureke Ngai amugerie gacira karia we arenda kumugeria. Bwana asifiwe sana. Ni tu enjoyaga muno hindi ria tukunywa juice na hindi no uthie kundu ringi ni gapate owetitwo ukore ni kuri na juice mithemba na mundu oragia atiriri ukunywa iriku. Nie ngwenda mango, nie ngwenda pineapple, o mundu kuringana na wendi wake. Mwathani arogocwo. No kindu kiu, that is the final product ya maembe. That is the final product ya icungwa. Na ingigakinya handu hau kindu kiu ni kuhihinywo kihihinyitwo. Mwathani arogocwo. Kajuici kayunyuaga kaigua wanyotoka wega muno. Ni kindu kihihinyitwo gikahihinywo na gigatuika that final product. Mwathani Ngai arogocwo. Mahinda mangi tuonaga andu tukameririria na tukaiga ati no nyende gutuika tang'ania. We ungimenya gacira karia mundu ucio ahihinyitwo angigatuika kiu ari muthenya wa umuthi ungiuga Bwana asifiwe sana. Ti andu aingi mangitikira kugera turuo-ini tungi andu a Ngai mageraga na nigetha matuike kiu matuikite muthenya wa umuthi. Rekei twirute kuhuthira stairs. Mwathani Ngai arogocwo. Nie ni nditigirite muno guthie na kirini na ndiendete. Koguo ni ona ingithie kundu na ringi ni mundu nguthiete kuona thibitari na mundu ucio njigwe gorofa ya 7 nie nyendete kuhuthira stairs gukira kuhuthira kirini. Mwathani arogocwo. Ngambata 2 weeks ago he murata witu rari thibitari na riu aria turathia nao ndirameraga tucamanie ucio rari 5th floor tucamanie kou twarikia kumuona ngamera tucamanie ground floor. Mwathani Ngai arogocwo. Ngahuthira stairs. Rekei andu a Ngai ndiramo discourage kuhuthira nie ndina reasons ciakwa cia kwaga kuhuthira clean. Ndirenda kumuonia atiriri ati tuhuthire kamubango ka Ngai kamutaratara ka Ngai. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ twendaga kumbuka o rimwe. Mwathani arogocwo. Wona mundu muna Ngai ni aramurathimire ona ndui kuria agerereire agigakinya hau agikagura ngari yo kana agigaka nyumba yo. We urenda ukire muthenya omwe oguo rucini wage kinyumba kinene ugure gikari gitungu. Mwathani Ngai arogocwo. Rekei twitikire Ngai atutware na kamutaratara karia arona kega. Mwathani Ngai arogocwo. Na nigetha tukinyanire na tutuike kiria Ngai endete tugatuika. Mwathani Ngai arogocwo. Gwenda kunyitithania na maandiko me thiini wa Mathomo 5. Na njugi atiriri hindi iria twi thiini wa kamutaratara kau ka Ngai ri hindi iria twi in that process ya guthondekwo kindu kiu Ngai endete tutuike ri ni kuri ni twiraga Ngai atiriri Mwathani ungikahotanira ungikanduta ruo-ini ruru ni ngagucokeria ngatho. Mwathani ungikahonokeria ciana ici ngagucokeria ngatho. Mwathani ungikanjikona nona ni ngagutia ni ngagucokeria ngatho. No hindi iria manyita kindu kiu uturite hoire wakinyita ukariganirwo. Mwathani Ngai arogocwo. Na riu maandiko ma Ngai thiini wa Mathomo 5 maratwira atiriri ati ni kwari na mundu witagwo Anania na Safira mutumia wake. Na andu acio maandiko ma Ngai maraiga atiriri ati kwi hindi thirito ya etikia kwi hindi maki yakinyaga andu acio makendia indo ciao mbeca iria mona magacirehe hekaru-ini magacinengera apostles nao acio magacioa magacihe andu aria atheni kana andu aria mari na bata kana andu aria ahinyiririku. Na riu ndungata ici cia Ngai ri makioya mugunda wao makiwendia. No makiona indo ici ni nyingi makigaya imwe makiigira na iria ingi magikatia na iria ingi magitwara hekaru-ini na makiuria atiriri mwena ma indo ici nicio mwendia mugunda wanyu. Na Anania akiuga nema nicio. Akirwo ni ndungata ya Ngai atiriri na tondu ni wahenia Roho Mutheru ici tindo icio ugwikite atia ticio wendirie ni wahenia Roho Mutheru mundu ucio no kugwaguire agikua. Na agitana thigari cikimuoya cikimweheria. O hindi onake mutumia akiingira akiuria atiriri wina ma mbeca ici no cio tumurendetie mugunda. Nake akiuga nicio.
akiuga ndwarie ma na magoro maria meheria muthuri guo ona matitharikite. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake akinsist niki nocio. Nake maandiko mangĩ maraiga nake akigwa na agithira. Mwathani Ngai arogocwo. Ndirenda kumwira atia thiini wa gukorwo kamutaratara-ini kau ka Ngai ri, na thiini wa maundu maria tukoretwo tukirira Ngai tukumwika ri, twarathimwo ri nituririkanaga. Ta wiririkanie, ta cokia mukwa waku na thutha, maundu maria wiriire Ngai ni ugeka. Ta cokia mukwa waku na thutha, ciiraniro iria wiriire Ngai ati ungikanjikira onani ni ngeka ũũ. Na in fact andu aya Anania ti gũbocwo mabocirwo, mendie mugunda. O enyewe nĩo maiguire nĩ mekwendia na makiuga nĩ megũtwara mbeca, no matietwarire ciothe. Na ithuĩ rĩmwe nĩ tũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani na tũkeranĩra maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia. Na maandiko ma Ngai maigaga nĩ kaba ũtangĩrĩa mũhĩtwa ũtangĩka atĩa, ũtangĩhota kũhingia. Na nikio nĩngũkĩmũhoya andũ a Ngai, Ngai arotũririkania tũraga kũriganĩrwo maũndũ marĩa twaneranĩra thĩinĩ wa Ngai, maũndũ marĩa waneranĩra wĩhitho-inĩ, maũndũ marĩa wanerĩra Ngai ũkĩhoya. Tondũ rĩmwe tũkĩhoya twĩraga Ngai hĩndĩ ĩyo tũrĩrĩte, tũnyihĩte mũno, tũturĩtie mũno maru mbere ya Ngai, tũkerĩra Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũriganĩra tũgeka atĩa, tũkariganĩrwo. Ngai arotũiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ. Reke wega wake tu ũtũigane na tũririkane, na nĩgetha tũke tũcokie ngatho, tweke uria tũbatie gwĩka. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai arĩ matu-inĩ nĩ arĩtũrathimaga. Andũ a Ngai rekei twende Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na ameni. Na ũrĩa twamũhoya Ngai witũ nĩ aiguaga, tondũ we nĩ arĩ na matũ na Ngai nĩ onaga. Ona kũu kũhitharu mũno, kũu ũrona ta wĩ werũ-inĩ wĩ wiki, Ngai e hamwe nawe na no arĩkũhotanĩra. Ngai no arĩrũa mbara ĩno, tondũ mbara ititũ nĩ mbara ya Mwathani. Na ithuĩ twĩrekererie atũtue kĩrĩa arenda gũtũtua, tondũ ithuothe ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko make maratwĩra atĩ ndĩna mũbango mwega igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Kugo andũ a Ngai tũtikae kũrwo nĩ hinya. Ona twerorera bũrũri witũ, ona twathikĩrĩria magathĩti, twaigua maũndũ marĩa mekuo, andũ a Ngai tũtikae kũrwo nĩ hinya. Tondũ thĩinĩ wa Jeremia 29 kamũhari ga 11 maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ ndĩna mũbango, na ti mũbango wa ũũru, nĩ mũbango wa wega. Bwana asifiwe sana. Rũciinĩ tũkaririkana Ngai atũkĩria ũguo tũkamwĩra thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mũbango. Mwathani Ngai arogocwo. Tũratũrana tondũ wa kwenda kwa Ngai, tũratũrana tondũ wa tha cia Ngai. Tũtikae gũkua ngoro, tũgokĩra tũkeribariba, twaigua twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkera Ngai nĩ wega, tũkamwĩra atũhe hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa Ngai ekwenda arweka na ithuĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Ngai ũhoragĩria makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kũngĩrũra atĩa, Ngai witũ ndacenjagia, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na ameni. No ũrĩa atua gwĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria eke. Bwana asifiwe sana. Koguo twende Ngai ũyũ, tũmwĩhoke na ngoro ĩmwe, tũrĩ kanitha wa Ngai, tukaiguaga nĩ tũkwenda kũrũgama. Mũini ũcio wa rwĩmbo oiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩmũhe kĩheo atangĩbatie kũheo nĩkĩ? Nĩ mũndũ. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo gĩake. Nĩ gũkũrana rĩngĩ tũtakũranaga, atĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ. Ngai ndangĩkũmba oro ũguo na akume kĩheo. Kuguo wĩna kĩndũ gĩa kũgocithia Ngai thĩinĩ wake, wĩna kĩndũ gĩa kũhũthĩka nĩ Ngai thĩinĩ waku. Ĩtĩkĩra kwĩrekereria Ngai, ĩtĩkĩra kũhoya Mwathani, ĩtĩkĩra kwĩra Ngai akũhingũre matũ ona maitho mana thĩinĩ na makĩroho, nĩgetha ũmũmenye na ũmũtaũke. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo tũngĩmenya iheo citũ, tũngĩhũthĩra iheo icio tũhetwo nĩ Ngai, ithuothe twĩ kanitha ũyũ twathiĩ kũndũ kũraihu mũno.
tweka maundu manene muno. Bwana asifiwe sana. No ya ndomonaga tondu ngora njikaraga hari oguo bara na kuguo ninyonaga andu aingi muno o muthenya na tondu stage ire okire haha ri ningiguaga andu makwaria na makona kanitha muthaka no kaigua andu acio ni mekite atia ni marutete wira muthaka. Mwathani Ngai arogocwo na ninga kigua ati ona ni ndetira hau ngakimenya kuri na ciringi 5 ciakwa ci thiini wa nyumba ino. Mwathani Ngai arogocwo mutikaneire. Bwana asifiwe sana. Tondu Gideon erirwo atiriri ati andu acio wathi nawe ita-ini ni aingi na mwahotana nao mokuga ni wingi wanyu atuma mwike atia muhotane. Na maandiko ma Ngai maigaga Gideon ahotanire na andu 300 no goci wa Ngai ukionekaga. Kuo ti wingi ugutuma Ngai agocwo, ti wingi ugutuma twike maundu manene, ni ngoro iria erutagira na ngoro iria ikwenda Ngai muno na ngoro iria igwitigira Ngai. Ithuothe turi ihenya-ini na ithuothe no twirigireire ati muthenya umwe wa mithenya no tukaheo thumbi iyo itabuthaga tugatura tugocaga Ngai mindi na mindi. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai arogituteithia na twikire hinya mweru wa kuhota guthie na mbere na twendane mundu na uri ungi. Wona mundu ni atigirwo tugie na andu akumachia. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo muihenya-ini ri taru mungithie haria rĩngĩ kĩharo mũno nyonaga ciana citwaragwo haha wa ngunyu cithi cigacindanĩre ho mathako. Nĩ gũkoragwo na cheering squad marũgamaga gũkũ hĩgĩrĩrĩ-inĩ makaigĩrĩria mũndũ wao makamugĩrĩra makamwĩkĩra moraro. Bwana asifiwe sana. Reke andũ a Ngai twĩkĩrana moraro. Tuona mũrũ wa ithe wanyu ni tanathi uguo ni araremererwo mwikire moraro mwire Ngai ari oho mwire ni ukuhotana. Kiundu kiu uragera thiini wakio ni andu aingi managera thiini wakio. Tukorwo twina cheering squad thiini wa kanitha wa Ngai tukera mundu ucio ungi no uri hotana wikire hinya rugamana ni ukuhotana. Bwana asifiwe sana. Niguririkanaga video kangi ndiu kana inyuĩ ni mwekireirwo ni mutungatiri kurende mundu wenyeraga akigwa na hindi ria andu aria angi menyeraga nao monire ni agwa makimucokera makimunyita makirikia rugendo me hamwe. Andu a Ngai turonyitana twikirane hinya turikie rugendo rwi hamwe na ni tugakena hindi ria tugakinya gwa ithe witu arora uguo na ciothe ni ciekatia ni ciaimira githaka-ini na ithuothe tuheo muoyo wa tene na tene tondu cio niguo twirigiriire. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwariria na kiugo giaku. Iyo ni mbegu Ngai witu yagwa ngoro-ini citu. Twahoya Mwathani imere na ciare maita igana kwa igana Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia tondu wi mwega na wi mutugi na wi muhokeku na gutire Ngai ungi uhana kana utarie tawe. Giturathime ithuothe Mwathani ni twaguthaitha thiini wa ritwa riaku itheru na ria muruguo Kristo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Shaitani nio ekiria wina